Rĩrĩa mũnini wa President William Ruto wakuruhanire na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na wĩtahĩri wa mũgũnda wa ĩka 200 cia rũhonge rwa NYS mũgarũ na watho, kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩngĩ gĩa kwaũrana nguo cia ũteti gatagatĩ-inĩ ka erĩ aya. Hĩndĩ ya icera rĩake matũũra-inĩ ngũrani mwena wa Mwingi ya ithũĩro, mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ okĩrĩire Ruto nĩ kĩrĩa arauga arageria gwĩtheria kũhũthĩra kĩrĩndĩ kĩrĩa arahĩngĩca, akiuga gũtebeba gwa thirikari nĩ mũrigo abatiĩ gũkua we hamwe na mũtongoria wa bũrũri handũ ha kũmũhaka ndoro ya kũremwo gũtungatĩra mũingĩ. I was Kibaki's vice president for 5 years. Niko kana tigo mbaitu. Mheshimiwa Kibaki alilala salama akastaafu kwa heshima yote. I can't understand how William Ruto has deputized President Uhuru Kenyatta 5 years, muhula wa kwanza, two, another 3 years now, na katika kipindi cha lala salama anamruka na kuleta wheelbarrow. Kalonzo arauga Ruto nĩ ũmwe wa andũ arĩa magĩrĩire gũcokia cira wa ũtonga wa bũrũri ũrĩa ũhamĩtwo nĩ andũ kĩũmbe. It's wrong to bring this hustler thing and create a class war. Somebody who is a bourgeois, that in Marxist terms, even if you are to follow that. And then the proletariat, wananchi wa kawaida. Yaani wewe umekaa kule uko na mandege sijui saba, ma helicopter complete with a hangar, complete with everything. And then unasema wewe ni hustler. Ihinda-inĩ o rĩu arĩ igongona-inĩ rĩmwe rĩa mathiko kũu Mwingi, Kalonzo nĩ okĩrĩire itua rĩa igoti inene rĩa Meru igeria-inĩ rĩa gũikia nja mũcirithania mũnene wa ihinda Philomena Mwilu. I was shocked because the constitution is clear on how to deal with the matter of a vacancy, or if you have a judge of the High Court or a judge of the Supreme Court or a judge of the Court of Appeal and you want to get rid of them, there is under the Constitution, Constitution 2010, a very clearly elaborated formula. Therefore, as senior counsel, I am shocked, actually horrified, that a judge sitting in Meru can purport to get rid of the Chief Justice. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.